Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, kaũntĩ ya Nyandarua, mũnini wa President Rigathi Gachagua, CS wa gĩthomo Ezekiel Machogu, CS wa Labour Florence Bore na atongoria angĩ manyitanĩire na aikari a Ndaragwa igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho thutha wa Rebecca Miano kũiyũkio ta CS thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Igongona-inĩ rĩrĩ, Rigathi oire mweke ũyũ kũng'ethera ũtongoria wa Nyandarua, akiuga thirikari hĩtũku nĩ yatiganĩirie kaũntĩ ĩno, akĩrongoreria gũthũkanga kwa barabara gwata mabata mangĩ ta wagi wa maĩ. Ikũmbĩ gũtirarĩ kĩndũ, nginya mbĩa nĩ irorĩte tondũ gũtirĩ kĩndũ ingĩrĩa. Yeah? Nĩ hĩndĩ tũracaria mbeca na president bilioni 139 tũrĩhe makontrakta macoke site. Kũringana na Rigathi, mathĩna maingĩ marĩa marĩ thirikari nĩ macũngĩrĩrio nĩ thirikari ya President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta, no akauga kũrĩ na mũbango wa gũcokereria kwa waki wa barabara iria ciarũgamire. Na mimi natoa ushuhuda kwa sababu ni kweli barabara tulikuwa tukienda, wengine nilikuwa na kagari ile short chassis 179W, mnakumbuka, ilikuwa inakwama hapa. Tumekubaliana President William Ruto na mimi tutafute pesa kiasi fulani, huyu badilisha atafute pesa fulani, hizi barabara zote tufungue, si ile ya rami tuweke, ile ya maram tuweke, tuhakikishe hakuna siku chakula hapa Ndaragwa na Nyandarua itaharibika tena kwa sababu ya kukosa shamba. Munini wake, Minista wa Labour Florence Bore, augĩte thirikari ndĩtiganĩirie mũbango wa mbeca cia akũrũ ũreranĩire nĩ ũgũcokereria na akori arĩa mateyandĩkithĩtie meyandĩkithie. Kumekuwa na shida kwa sababu pesa hazitoshi, lakini najua imechelewa karibu miezi 6, na hiyo, Your Excellency, hiyo shida tutatatua wakati tutapata supplementary budget. Tuta clear ile arrears yote, kila mtu apate pesa zake. Alafu wale wanyojaweka kwa system, tuko na karibu 400,000 ambao wako kwa waiting list. Pia tutatafuta pesa tuweze kuwapatia wale wote wako na miaka 70 na kwenda juu. Gĩcigo kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe kĩa iria hatĩrĩrĩku kĩũthii wa na mbere, na ũguo minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte rũhonge rwake nĩ rũkuongerera njoherera kũrĩ arutani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ya walimu, msiwe na wasiwasi. Serikali ya mheshimiwa ambaye iko hapa pamoja na president wa Kenya inataka mambo ifanyike kwa njia sawa. Kwa hivyo, mheshimiwa mpunge, mambo ya uajiri ya walimu nchi yote Kenya tutafanya kwa njia sawa. Gũkĩrĩ o ũguo, Minista Rebecca Miano augĩte nĩ gĩtĩo kĩnene gũthukĩrwo ministry ya kũrĩa kũhatĩrĩrĩku, akĩranĩra kũruta wĩra kĩhinyo. I want to thank His Excellency, the President, Dr. William Ruto, for according me this honor, this big moment of my life. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.